Mubango wa kwambatĩria ikĩro cia thibitarĩ ũyũ wa igegania kuma gĩkĩro kĩa level 4 nginyagia gĩkĩro kĩa level 5 ũkwambĩrĩria na gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na indo cia ũrigitani cia gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire harĩ thibitarĩ wa gĩkĩro kĩraheana motungata ma level 5. Twĩna MOU na Kenyatta University Teaching and Referral Hospital nigetha tukorwo twĩna collaboration na thibitarĩ ya Gatundu na MOU ni turacaina na part ya MOU ni kuga ati Gatundu ona yatuika level 6 tondu association ya tugukorwo twinayo igukorwo ya next ya KU referral ino nayo intention ni kumitua level 5 na tutingimitua level 5 tutambite gwikira infrastructure tuthondeke guku thiini turehe maundu maria mothe marendeka turehe x-ray turehe scan turehe indo icio ciothe nigetha ikorwo fully fledged hospital. Nĩ ikinya rĩratanywo kũhũthĩria mũrigo thibitarĩ wa Kiambu na Thika level 5 thibitarĩ iria ciamũkagĩra arwaru kumagia nginya kaunti irigainie cia Nairobi, Murang'a na Machakos. Tondu tarĩu ũguo mũraigua atĩ ndagĩtarĩ cia Nairobi nĩ iragoma na facilities cia Nairobi wona ciahingwo andũ othe a Nairobi megũcoka Kiambu macoke Thika macoke Gatundu na nĩ tũkwaria na national government nigetha tumenye tondu tarĩu ũguo wona thina ucio woka thina wa tukorwo naguo nginya wa ndawa iria turagurite itingihota gutuigana kahinda karia tureciragia tugukorwo igituigana. Ona thibitarĩ wa Gĩthũngũri ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gwakwo nĩ ũmwe wa thibitarĩ iria thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩmũrĩkĩte harĩ kũgacĩrithia ũheani wa motungata ma ũrigitani thĩinĩ wa kaunti ĩno. Thibitarĩ ĩyo yahetwo contract ya mirioni 670 kindu ta magiri na magana meri ni ndihe ona gutuika thibitarĩ yo yenyewe ni kindu 35% kurika itigitie 65 no ni twaria na contractor na ni tukumuriha mbeca iria aragirirwo kurihwo na ni agucoka nigetha tuhote kurikia thibitarĩ yo. Kumana na gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19 arĩa mathiĩ kwamũkĩra motungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ Kiambu magũcũngĩrĩrwo kuma mweri ũkĩte kũrũmĩrĩra watho ũrĩa thirikari ya Kiambu ĩkinyanĩirie wa gũteanĩria marĩhi ma mbeca baribari na ithenya-inĩ rĩu kũrĩha kũhĩtũkĩra mĩtambo ya marĩhi ya thimũ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.